Mundu gwitwo Maina Kihumo magikiariria maundu magitiganite na ningagioka nigetha tukorwo tugitirithania nawe mwoko wakwa ati we haria hothe uri ni warahuka wega na ukiri thayo na mwathani rothite na mbere na gukorwo agigikugitira o tugitirithagia matuko tariki ni 23 mweri uyu wa November na mwaka uyu twacokia maitho na thutha umuthi ni muthenya twitaga Thursday na kaingi ni twitaga Thankful Thursday ni wega ugaikara thi ugeciria kaundu kega tukonekete thiini wa muturire waku mwaka uyu wa 2023 tondu ndukiinikireire no turatanya mwathani guthi na mbere na gugitutua na gutwika maundu mega. Ano shinirwa umuthi nitugukorwo tugikiaria maundu matiganite kana ndereti itiganite ciigie kindu gigwitwo muoyo wa tene na tene, eternal life, tondu undu uria ona manama tukoragwo na uhakika naguo ni ati muoyo tuturaga ni uthiraga at one point, mwiri uyu tukoragwo naguo ni ukuaga na kiu ni kindu kimwe of course Ngai atuhithire muno makiria gutire mundu umenyaga ihinda riake ria gukuhiriria ria gikinya no ni kuri muoyo ugi wa tene na tene kuria gutagakorwo na gukua na maundu magitiganite no kaingi ni turemagwo ni gutaukwo. What does eternal life mean? Kana muoyo wa tene na tene ni kuga ati na ni koguku tugatura muoyo wa tene na tene. Nikio tukiri na mundu gwitwo Pastor Kim kuma kuria mwena wa Assemblies of Truth niwe tugukorwo tugicenjania meciria nake twaranirie nake tuigue nake atutaririe na tugukorwo of course tugikibase maundu maitu na kiugo nigetha tukimenye muoyo wa tene na tene tutaukwo muno makiria na no tugithiaga na mbere ni mwaro wa ngethe ndoka na kimajika tondu ria tuguthii uguo tukiaragia na mbere na no ukugeria munyaka waku hari thini wa M-Pesa paybill ni ya 137171 na warikia gwika uguo ri hari account name yandikitwo account name wetio ri urandika kiugo Kameme. Warikia kwandika kiugo Kameme urekira ciringi ciaku 99 wacoka ugekira pin yaku na ugatuma kuri 137171 account ni mugakendeka kiugo Kameme na 99 shillings magana matatu shilingi ngiri magana matatu ngiri magana matano na bonus ya shilingi ngiri mutingiurano na no ukorwo wi muhotani itu itha wa gatatu kana wa kana tondu tugithi na mbere na tafarira ni tugukuhurira thimu kugo ndugaikare haraya iwewe jaribu na ukai karibu na simu yako nigetha ukorwo wakihotana ri ukirwo we niwe wakihotana na tuko tukiingira thiini wa ikereka riri tukembe tutaukwo muoyo wa tene na tene ni gukiuga ati of course thikũ ici nyandu ni maraki make fun na tukianiria Pastor Kim kuiga Katore binguni ni miri ni mipya wakayo very but anyway of course ni ku make fun but what is that anyway tukebe tukwenye Pastor Kim akihana atia wako ni muthaka muno niguo ndina thayo niguo na ningenete ni tondu wa kugia na Kristo ngoro-ini yakwa na ngakena ni tondu wa guka guku Kameme TV niguo na nigetha twaranirie na mutwiroreri niguo ona mundu uratuthikiriria niguo tondu kwi mundu uratuthikiriria no ndaratwirorera niguo na nie ndi muhonoku na njaragia uhoro wa Jesu ndi muhonoku na ndi muhiurie na roho mutheru niguo hau ni ngwenda gutheria ringi na ndi muhiurie na roho mutheru na ndi ngwataniro na Kristo na ndi mwene-ina wa mwathani na nikio ndoko muthe ni tondu wa riri noni andu ingi ni makoretwo na thina muingi muno na thina uria makoretwo naguo tondu ni tondu wa uria maumirire kana haria maumirire na haria haumiragirirwo ni mundu ri no haguturie kioho-ini na no haguturie thina-ini na no hatume uture wiciritie uguo uwi niguo no tondu nduthomaga kana ugathomerwo maandiko wega ri ugakoragwo ni worire no ndu ni urite na Jesu uhoro wa kura ri ndumumakagie tondu no wambire kwaria uhoro wa kura thiini wa Luka 15 yarite uhoro wa mundu watete ciringi no ciringi yorite nyumba-ini agacoka kari uhoro wa mundu watete kagondu kamwe agatiga 99 agacoka Luka 15 akari uhoro wa mundu wa thaihe igiri kimwe gikora na gigathika na Ngai indo ciake na kou no riu hari hamakagia ni uria watete ciringi tondu amitete nyumba koguo kwi andu ingi muno morite no moririo thiini wa Kristo matiurire kuraihu moririo thiini wa Kristo no cio urire nyumba ri Biblia wa mwenewe ri augire ekuhata nyumba na tharuranie kira kindu kinyagia riria arimiona na miona eti andu makongoie koguo kwi andu marethwo ni Jesu kwi andu marethwo ni Ngai no matirethwo kirabu matirethwo umaraini marethwo kuku mareka iyo guku thiini ri nikuo na morite ni tondu matiui na Biblia ugata ni mukamenya ma
nayo manika mukura ukombo-ini koguo ri utangimenya ma ona wi kwanyu ri utangimenya ucio ni thogu ni ukamugaya ri ugutura ukombo-ini na nikio ndoka nigetha riri andu ari ingi muno me ukombo-ini wakuga ati makinya iguru ni makaheo muoyo ukombo-ini wa gwiciria ati mundu ahonokire nigetha akinya iguru akaheo muoyo ukombo ucio wambe uthire tondu ukombo uyu tuingiririo ni kindu gitagwo ndini na ndini niyo yokire no horo wa kuga ni turathi iguru no horo wa gwathi iguru tuheo muoyo iguru tutirathi iguru tugakorwo thi njeru na iguru rieru twakirwo matuye horo wa guthi iguru matuye ni gwitu ati na tugathi ithuothe tugathi muthingu na tari muthingu ambao ni mahendio ta maria mangi ndigathenge hau ni atuhenetie na rwimbo no ni irio ethaga ti ngai ethaga ndigathenge hau ri ni atukunikite no riu icio ni atiriri iguru ti kwa andu othe no icio uhoro wa iguru ri is a very deep topic yagiru ni kororo wega muno tondu uhoro wa guthi iguru thiini wa Jesu Kristo ambatari na atiga arutwo ri tutanamba kuingira uhoro wa muoyo wa tene na tene kiri atiga riria matigira roho na riria matigira roho ri ni rasapa riu ni mamakire muno tondu ore Jesu ambatire tondu Jesu ambatire akionekaga na maitho mekire maini kia mitamayo na kiambata makiona ni athi futi imwe futi igiri futi ithatu muthuri ucio na agithi biu riu maikarire magegete marorete iguru kuringana na atumwe mwe maragega marorete iguru ri muraika kiuma iguru akimoria muikana niki athuri aya a Jerusalemu mugegete murorete iguru noguo ambata niguo agacoka tiguo tugathie oguo ambata ndaugi mureka ndaugire tiriri oguo ambata noguo mugambata ndaugire oguo augire oguo ambata noguo agacoka koguo uhoro wa gucoka kwa mwathani ri niguo wi bata kuri we kuri ugathie tondu uhoro wa guthie ri ni thi njeru na iguru rieru ngai akiumba thi ri ombaga ni tondu mundu athamake kuo tondu ni umbite mundu na muhano uhiana ta wa ngai na nigetha mundu adomain agie na wathani atheremere kuo agacire na kuoneke ngai ungi uhiana ngai uria riro no nyita no riu kuoneke ngai ungi through mundu yes uhiana ngai uria riro na nigetha kuoneke riri wa ngai kwetukira mundu tondu ngai une na riri muingi ndungioneka hatari noni. Yes, that's true. No anyita horo cio bego ona ngikorwo ina hinya muingi atia ndingioneke tangikua riu no kinya ngai angeingirire aingire thiini wa mwiri wa mundu oneke thiini wa mundu riri wake wonekane ukaru wake wonekane utugu wake wonekane wega wake wonekane kohetukira mundu ndungioneka hatari mundu riu ni tondu ni abangite oguo ri hindria thino yatwikire corrupted akigena meciria mangi mago kanina thino na iguru riri tuonaga rieherio guke thi njeru na iguru rieru na kuwe thi njeru ri na iguru rieru ri undu ria mwanya ni atiriri kana kamya ka ngiriri kana mundu ri ni agaturanagia na ndwira na ndingi muria guoko ni ugaikaia guoko-ini kwa ni ugaikaia guoko-ini kirima-ini ria ndwira na ndingi kuruma no ta ici tathi ugeria wikie nginya guoko irima-ini ria njagathi ukurumwo muno tondu ino ni thi nguru na ino ni keherio ithire kugie na thi njeru na iguru rieru riu reke tuingire horo wa muoyo gitumi kia Jesu guka ri no niri guku thiri tutiri twa crash ona tutiri twa kinyirira dini citiri cia kinyirira kumenya gitumi giake guka tondu Jesu ka kindu kia mbere ekire kuringana na Johana 10 muraini wa 10 ambire ku introduce oka gwika atia akiuga tiriri muici ndokire ni undu wa kindu kingi okire kuya kuraga kunoha na guthinja no nie ni ndoka nigetha mugie na muoyo na guokuna ndinoka nigetha mugoka kuria ngakorwo mugie muoyo. That is the greatest statement that need to be looked. Tondu atumia twina a maitu itu nya guthie kuria Nyandarua maitu wanyu ekuria koragwo ekuria hera Kiambu wa Boi ekuria Kiambu aturaga eragwo atiriri ikara wega maitu na Ngai wona watoria ni ukaheo muoyo. Neo ti statement ya Jesu. Statement ya Jesu ni ati ni ndoka noni no ndoka nigetha ugie na muoyo na ugie na guokona na nikio no ndirenda tuthomere verse riri Johana 3
Mũraini wa 16 mũraini tũtũrĩte tũthomete kuma twĩ nathari ũrĩa ni ndarũgamaga ũguo ngauga na ndĩ nafasi na ndĩ na memory verse ndĩ na memory verse na nĩ ngũmiuga kana nĩ ũramira kĩmire tũgĩgacoka iniũrũ kana gĩgacoka gũtũ yani wĩ nafasi no fasi ino rĩ gũtirĩ mũndũ wokĩrire arimũ aitũ CRE pastors matiũkĩraga gũtwĩra minaga atĩa ta tũthomere thĩinĩ wa Johana 3 mũraini wa 16 ĩrĩa tũkĩmenyerete John 3:16 tũmenyerete mũno nĩ gũkorwo Ngai nĩ endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Wathoma wega tafadha. Nĩguo atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. That is the race of a man. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire race ĩyo ya mũndũ na gũtira makania kana wendini kana nĩ kĩrĩndĩ gĩothe general akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩkĩ mũndũ wothe ũkamwĩhoka kana kũmwĩhoka thaa ici nĩ rumu kana kũmwĩhoka thaa ici nĩ harĩa nĩ kwagana aragana kana nyũmba cia gendi amwĩhoke tu kũmwĩhoka tu noni Biblia amwĩhoke tu ndakanae kũra koguo mũndũ wothe wĩhokete Jesu ũhoro wa kũra nĩ mũthiru kwihoka ni trust to believe yes mudo githugu kega o believe yes believe ri amwitikie undu mundu wothe ukamwitikia amwitikie ati Jesu ni akuire na Ngai ni amuriukirie kuma kuri aria makwite etiki uguo uhoro wa kura ni wathira and that is reality mundu ucio ndangiura no nigetha mundu wothe ukamwika ndakanae kura no agie ni ndatura ndini-ini njira guikara wega mwatha wa Kimani na ni nĩ thumburitwo nĩ ndini muno na reke njarie hau tondu ndini nĩcio ciatũmire menye mehia okay ndini yatũmire menye atĩrĩrĩ ingĩrora gathoni-rĩ no njigue na ngie na meigui ndini ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ nginya kanitha tũkĩigĩrwo mwena wa iritu na wa atumia nĩguo tũthiĩ kanitha ingĩ cigĩkoragwo guo ona kanitha ũyũ Ngai aregete kuma-rĩ akĩrĩ ũguo gũthiaga wewe ĩni nĩ hĩndĩ maratiga mwena wa atumia na mwena wa thuri riu tukikirwo maidia riri andu aya ni ndarira andu aya ni oragani andu aya ni makuraga mundu maitho fear women na ungiandikirwo usikojoe hapa hau niho mundu endaga kukojoa hau niho mundu endaga kuhutia riu Biblia yuga atiriri nigetha tugie titukagia that is present reality. Present reality ni kuga atiriri wona wetikia Kristo kirio giaga ni muoyo ti muoyo thi wiragirwo no ndini ikwiraga atiriri uhonoke ukagia no Jesu mwene muoyo arauga atiriri honoka ugie koguo ri nigetha mundu wothe ukamwihoka ndakanae kura no agie na muoyo wa tene na tene koguo niki giatumire ndihoke Jesu na ndimwitikie ndamwitikirie nigetha ngie muoyo ucio witagwo atia witagwo zoe na Gĩgiriki it is God kind of life yani ugie na muoyo utari wa ndoire ugie na muoyo utahiena wa mundu ugie na muoyo utahiena wa mburi na mbembe tondu mbembe rakura ina muoyo no mbembe ti muoyo wa Ngai enaguo ina muoyo wa mbembe mundu utahonokete ena muoyo no ti muoyo wa Ngai enaguo ena muoyo wa mundu tondu mbego ya mundu haya twi hamwe so what is kuhonoka ni gwitikia uguo tu na ikubura as no ginya ubure kuhonoka ri Biblia ugetetere thiini haha wetikia ri already ni wahonoka no ndumburite okay no nyita uria watho kamwihoka age ndakanaie kura koguo amwihoka ndungiora no waumbura kumbura riu ni kuhonoka tondu no kinyagia kumbura ri Biblia ugatiriri thiini wa ibuku ria Romans 10 mũraini wa 9 ati yugaga atiriri ana ha tunyite wega yugaga atiriri Romans 10 mũraini wa 9 yugaga atiriri ati mundu kuhonoka ri ni gwitikia kana gwitikia ni gwitikia ati Ngai ni arutire Jesu Kristo kuma gikuini kana ni amuriukirie mundu angitikia guo mundu wothe etikia guo ucio ni atuo muthingu ni Ngai ni atuika right na Ngai agacoka ungicoka umbure na kanua gaku Jesu niwe mwathani no ahonoka koguo umburaga atia ndumburaga mehia maku umburaga Jesu niwe mwathani tondu Jesu niwe muoyo wa Ngai
Ko to ni tofa he bata uikaro kiumburaga kana umbira wazi ni uguo ni wega kuikara kiumburaga tondu riri uikara ukihuagia tondu we mwiri-ini riu kumbura ri ni kuga atiriri I am breathing what I have, I am bringing out what I have, what I carry. Koguo mundu ahonoka ri kiria ugiaga kia mbere ni muoyo. So in terms of kuhonoka na gwitikia na mehia hatire handu iratwarana hatire tutwarana. So na juria terere hakinya ni what is the place of sin kana itemi ria mehia hakinya ni kuona muoyo okay fine tondu awite muoyo wa tene tene wi guku ri so gutire handu ngai ikarite iguru agwetereire atena gikombe wakinya uge no ni akinya ni akundio muoyo wa tene tene muoyo uramukirira guku so already ni ndeta non sizi daubura na ndetikia ni wagia wamukagira muoyo so muoyo ria ndiratura kana the life I'm living now the life is the godly eternal life. Yeah, it is now godly eternal life. But why turameta eternal rikina ni tugucoka tukue bas thengio ithuĩ tutikuaga ni gukoma tukoma kaburi. Okay. Na mundu wothe witikitie Jesu kiria gikoragwo na thina ri andu matire mamenya mundu no mundu ti nyama ici egara mundu no anyway mundu ti nyama ici. Okay. Mundu ni ucio raria niwe pastor Mwatha Kimkim. Mwatha ti nyama ici. Mwatha ngitiga kwaria no muoire mwiri uyu mutware kuria kuigagwo kiimba. Mundu ni roho wikaraga thiini wa mwiri. The spirit is a spirit living in a body. Na Ngai ni roho. Okay, yes, Ngai ni roho. Yes, tu hamwe. Kuga it makes sense agikora gitumbire na muhano wa keri it makes sense mundu ucio raria ni roho. Ni roho. No cio niwe mundu uri uhia na Ngai. Tondu korwo no mwiri ni uhia na Ngai ri kwi mundu ngirora uguo uriguo uthio no wa Ngai. Ni uria hiana warora kiumbe kiu ri ukoria nini mundu uyu no actually nyama ici no Ngai tondu mundu ucio ucongi tondu Biblia ni eni ucongi uria enaguo mundu mucongi wia mandiko ni maugite uguo thini wa ibuku ria Proverbs maugite atiriri he maundu mana mainainagia thi undu wa mbere ni njongi ngihika Biblia ni yuga thi ni kuinaina. But also Biblia kiugite we are fearfully and wonderfully made. Ni different, fearfully and wonderfully made in the spirit. Ne spirit tondu if you are fearfully and wonderfully made it is not created, made. Oh, okay. Kule create na made. Yes, man is made and man is created even in Genesis. Mundu ni ombetwo na mundu ni guthondekwa thondeketwo. Yani made ndio kiugo kira ndingihũthĩra kiega gĩa Gĩkũyũ. Man is made and man is created. Okay. Riu mundu uyu nigetha tugie na muoyo ri no turikirĩtirwo ringi ni Kristo twamũkĩre muoyo wake. Tani tuthome rĩrĩ. Okay. Tani tuthome Johana 5. Johana guku ni John. Oyo John ri. John 5 John o 5 ri. Tuthome haria kianda muraini wa 30 riri. Tuthomera muraini wa 24. John 5 24. 5 tumenye uhoro wa muoyo uyu 24 murori wa Kameme TV turathi na mbere kwaria uhoro wa gutaukwo muoyo wa tene na ririkana ni na tuko tugikiraniria nigetha tuko tugitaukwo maundu maya kuo thaici ndagera uthomaki John 5 muraini wa 24 ngumwira tere na ma uria wothe uiguaga kiugo giakwa na agetikia uria wandumire ari na muoyo wa tene na ti wa gucirithio ni arikitie kuma gikuini agatonya muoyo-ini. Igua uria wothe uiguaga ciugo ciakwa na agetikia uria wandekirie ena ki ari na muoyo wa tene ari na muoyo wa tene ndarauga tiriri ni ndimwetereire iguru oke ngamuhe muoyo. Arauga enaguo already we have the life now. Uria mundu uria witikitie mundu wothe witikitie tani no ni tuona guo ona tungikorwo twitikitie turi nawe haha ithuothe tukona no ithuothe twitikitie Kenya kira twina kio ni muoyo wa haleluya muoyo ucio twina guo na nikio Jesu ndarakuhitha arauga mundu wothe witikitie na agetikia uria wandekirie ena muoyo wa tene na tene. Nwanyita riu thina ni atiriri noni muoyo wa tene na tene niki tondu Jesu ni augite tutanathi kumenya muoyo wa tene na tene niki ri tukuruga tuthio marwa ma Johana
Takiambe ni muri na tondu andu na matauka wa maundu maingi matigaita ndirona kure mwena wa Facebook ari turi matwariria no tondie kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya tugitauka go moyo wa tena tena ni kuga tena tugithia na mbere no gukunengereria ciringi 300 350 kana ciringi 10,000 eta bonus. All you have to do ni kuingia hariri wa mpesa yaku paybill ni 137171 account mu kwandika kiugo Kameme no wekira ciringi ciaku 99 peke yake. Warikia weka uguo ri ugakorwo na mweke wa kuhotania ciringi 300 ciringi 500 ona kana ciringi 10,000 ita bonus. Na ririkana ni mundu o wothe gutiri mundu muhingiririe wina mweke we haria hothe uri kana we muthuri kana we mutumia county ore yothe iri bata ni ugerie munyaka waku na ngone ngukuhunda thimu kahinda gatakiri kuraihu. Turathi na mbere gutauko cigie muyo wa tene na tene na ngakuna kuria mwena wa Facebook no ikana no utwaririe na ukorwo ugituhe mawoni maku makigie gutaukwo uhoro ucio uria ukiutaukagwo. Pastor Kim oige tuthome ha Dago tuthome marwa ma Johana marwa 5 yes na ndathoma haria 24 iyo ni gospel ya John. Okay, that's gospel. Marwa epistles. Okay. Iriko tudona hena marwa ma Johana wa mbere first ithano. Okay. First 5 ni twajiriria hau muraini wa 10 irauga atiriri mundu wothe witikitie muru wa Ngai ari na uira ucio na ari na uira ucio ngoro-ini yake mundu wothe utetikitie Ngai ni amutuite wa maheni. Tucoke hau iguru hani aya mundu wothe witikitie muru wa Ngai muraini ucio iguru hani wa kenda aya angikorwo ni twitikagira uira wa mundu uira wa Ngai ni munene makiria. Angikorwo ni twitikagira uira wa mundu ri uira wa Ngai ni munene gukira uira wa mundu ni munene makiria tondu ni uira wa Ngai uria aheanite ukonie murio. Tondu ucio niguo uira kana record iria Ngai aheanite ikonie murio Jesu Kristo. Tuthi na mbere ikumie kauga atiriri mundu wothe witikitie muru wa Ngai ari na uira ucio ngoro-ini yake. Mundu koguo witikitie muru wa Ngai ri ena uira ucio Ngai aheanite ukonie murio nena guo ngoro-ini yake. Tuthi na mbere mundu wothe utetikitie Ngai ni amutuite wa maheni. Uria utetikitie Ngai atuite Ngai wa maheni tondu ndari na uira ucio niguo tondu ndetikitie uira uria muheane ni Ngai ukonie murio. Horera hau niho thina hau niho dini yatweheririe kuma mubango-ini wa Ngai tondu yatumire twage gwitikia uira uria Ngai aheanite ukonie murio na uira ucio ni mwandike ru hau kienda tandike tuone uira ucio. Okay 11 naguo uyu niguo uira uyu niguo riu uira ati Ngai ni atuhete muoyo wa tene na tene. Gathoni tathoma ringi ati uyu niguo uira ati Ngai ni atuhete tacokera ringi uyu niguo uira ati Ngai ni tiaga atuhe ni atuhete dini kwiraga atia ugathi kuheo uhunjagiria atia wakuonerio ugathi kuheo mau ni maheni ta maria mangi. Uira ucio ni gutua Ngai wa maheni. Gwaga gutua Ngai wa maheni ni kumenya uira ati Ngai ni atuhete muoyo wa tene na tene. Tuthi na mbere guthoma ni atuhete muoyo wa tene na tene naguo muoyo ucio ri we thiini wa murio. Naguo muoyo ucio atuhete ri we thiini wa murio uria we thiini wakwa na ndi thiini wake. Tuthi na mbere 12 ikaiga atiriri uria uri na murio ari na muoyo. Uria wi na murio ri ndareirwo ni agathigurwo heo muoyo. Ndugakora Nuhu na nduramu ya muoyo, ndugakora Abili na nduramu ya muoyo. Acha ate Adamu ukorage ate arerio muoyo ni watigara no ni ataherio gutire kindu ta kiu. Uria wi na murio ena muoyo wa tene na tene. Tutige kuhenio ni dini. Na kiori otari na muru wa Ngai ri ndari na muru. Na kiori otari ri obvious ndari. How there is no it's simple like that. Ha tuthi ni muraini ucio ngi. Wiguire uhoro. 13 ri atiriri. Ndiramwandikira maundu maya. No nitathi hako kahora. Ndamwandikira maundu maya inyue aria mwitikitie ritwa ria muru wa Ngai. Horera hanini. Ndamwandikira maundu maya ti inyue murageria gwitikia. Tinywe murageria gukorwo na kara, tinywe murageria gukorwo mukita pastor Kim, tinywe muhonokete tu. Ndamwandikira inywe mwitikitie muru wa Ngai niki ndagiatuma ndimwandikire nigetha mume kwa ngoma nigetha mumenye ritwa ri kumenya ri niria kingiriki wa ideal you become aware that you become aware that you come to the realization you understand it mutauku nigetha utaukwo atia
ati muri na muoyo wa tene na mutaukwo na mumenye mwina muoyo wa tene na tene. Ndina mwandikira nigetha murire, ndina mwandikira muhoye Ngai akamuhe muoyo, ndina mwandikira murute nyimbo cia kuga ati kiheo ni muoyo. Ndina mwandikira nigetha mwanjie kutunga nyimbo cia kuga kiheo ni muoyo. Ndina mwandikira nigetha muga twakinya kwa Ngai ati ndiraruta wira uyu ati kiheo ni muoyo. Gotire ndamwandikira mumenye mwina guo. Whether you are in pain, you have the life of God. Kana we muthini wa kongoya, you have the life of God. Akorwo wetiketie murio. Kana we gitonga gia itura na ni wetiketie Jesu Kristo, you carry the life. Na wetikie kumenya guo ni horo wa mari. Johana ri na Petro ri mathire kihingo-ini magikora kionje. Kionje giki kimahoya thendi na matiari nacio. Biblia ndiugite oguo. Mayugite atia. Ndiugite matiari nacio. Petro augire nie fetha na dhahabu ndire tondu ndoi kana Johana ena cio. Akiuga no kire ndina kio ri nikio ngukuhe. Koguo Petro ni amenyire tiriri mundu witagwo Jesu twaturania nake uguo twaturania ri he kindu ahe. Ndaugire ni ngukuhoera Ngai. Ndaugire ni ngukuiga mbere ya Ngai uria andu meragwo ati ni nguigite mbere ya Ngai noni ni ukuona muthuri, ni nguigite mbere ya Ngai noni ni ukuona maundu mega. Ndaigwire ni ngukuiga mbere ya Ngai. Augire what I have, what I carry, I will give it unto you. Beini wari tware Jesu Kristo wa Nazarethi ukira witware. Ni tondu John Petro ni amenyaga tiriri I carry this life in me. No ngiuka kanitha ukorora njira ni hoe nigetha hoe Ngai njikara wega nake akahe muoyo. We uhenetie otore shaitani angihenia. Shaitani ndendaga umenye wina muoyo tondu wamenya wina muoyo wanjagie kuhoya mahoya maihuritwo muoyo, wanjagie gwiciria meciria maihuritwo ni muoyo, wanjagie guthia na mathugunda maihuritwo ni muoyo, wanjagie wahutia kindu kamenya ni gegutherema tondu kire kiahutia ti noni, uria wahutia ni Kristo na muoyo wake niguo wina. Amen. Tondu kuneneha ni uria wi thiini waku kuri uria wi thi. Riu no understand kire gituma Biblia yuge oguo. Tani tuthi na mbere tuthome hau ati uria wina ena muoyo wa tena tene. No horo no urakuingira wega, ni uranyingira no ndina kiuria ni ukunjuria kia mehia tondu ni tugucoka hau. Haya ati umereru uria tukoragwo naguo ri tutikinye ndonarikia ndamwandikira nigetha mumenye, ndamwandikira maundu maya inywe aria mwitikitie ritwa ria muru wa Ngai nigetha mumenye atiri muri na muoyo wa tene na tene. Iyo ni 13 ni karikia 14 rauga atiriri umereru uria tukoragwo naguo ti gukuhiriria Ngai ni ati tungihoya undu o wothe kuringana na wendo wake ri ni atuiguaga. Thengio iyo ni njega, iyo no tumiari tukiri horo wa mahoya. Kira ndire andu othe mamenye ni atiriri ni kiria mena kio twahonokire tugie. Hau ni ngucokera twahonokire tugie na kiria twahonokire tugie nakio ni muoyo. Na nikio rona mundu ri ni tondu wa gutura erireirie ati ni ndaikirire kwa Jesu nigetha nyone wega Ngai anjike wega ndari oka awia teo twathoma ndamwandikira nigetha mumenye mwina muoyo. Ndari amenya ena muoyo arakua ari o hau akiugaga riu mwathani ni njitikitie ni ukuhonia. No wina muoyo ungiuga cancer no ndugukora ringi thiini wakwa. You carry that thing, you have it in you. Ungiuga cietagwo atia gauti citigutherema ringi thiini wakwa na citige gutherema oso gitiga kuria nyama nawe na uria ura Biblia igweta no tungikare kindu gitugatuhio na. But why are we getting sick? Ni tondu mutitikitie uria mwitikitie muga ni mwitikitie. So hold on, ndarwara gauti na ndiramenya irehetwo ni giki na kina ndagitari uga wambe horere nigetha ithire. We uthina mbere na kuria coke were gauti ithire na kanua. Gitumi ya kurwara gauti ri ni tondu we wi mwitikie utetikitie uria uga ni witikitie tondu mwene gwitikia ri aruga ona mungikaria kindu kingi mwihia gitikamwihio natia. No ungimenya we mwihie ri abotige ungimenya we mwihie ri ni kindu ri na wiro ni ndagitari tiga wambe wicokere wambie wiurie atiriri ndariduce to that level ya gukorwo ati ni ndiraria thungure igathukira. Ndariduce to that level ndiraria mburi igathukira mburi. What a kind of a man am I? So adrama wait, so mundu rarwara ni kuga no ndu atoi matoi. How can I be sick? I'm confused. Yes. You have no, but also we all know too much of anything is poisonous. Ugiria nyama makiria excess ugituka uri muthenya mwiri waku orira kura. Okay, of course that's science. Ona gwetereire fiu. That is science. Orira kura mwiri waku ni uthioga ukimocaga ciiga ciaku, hihogo yaku, whatever, igathie kiremagwo ni kuruta giko kuringana na biology.
Yes. Haya warĩtie wega biũ. No ngwĩre kũringana na Ngai. Rĩu warie wega mũno kũringana na Boroji. Yes. No kũringana na Ngai rĩ. Ũguo tiguo Ngai endaga tũkorwo na mentality ĩyo. Okay. Tondũ augaga atĩrĩrĩ nĩ njerũhagia wanake wanyu ũkerũha. Yes. Na thĩinĩ wanyu mũkaumaga ngogoyo. Thikĩrĩria ũndũ ũmwe. Kĩrĩa ũrĩaga maandĩko nĩ matũhete mĩhaka. Nekauga atĩrĩrĩ. Okay. Nĩ tũrĩ na control ya everything. Okay. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ mothe na gĩthimi. Na gĩthimi. Koguo angĩkorwo areka maũndũ ũtarĩ na gĩthimi rĩ, it is upon you not upon God. Okay. Wakĩria njano. Atĩ ũnyue cukari, gĩkombe ta gĩkĩ gĩothe ũranyua cukari, nĩ wanyua ũtarĩ na gĩthimi, nĩwe wethũkia. Na hau rĩ, Ngai nĩ atũhete knowledge, wisdom, atĩ ũngĩthiĩ wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, ũnyue ndawa ici maita merĩ mũthenya. Unyue maita mana no emesi koguo no atuĩka atĩrĩrĩ we abnormal hena gathĩna wĩnako wĩna kaũgũrũki keho karabatara kũmontwo no anyita ũhoro ũcio koguo ũndũ wothe twĩkaga na gĩthimi ti ũkarĩa guo ũrauga atĩ nyama atĩ ũkakorwo ũrarĩa nyama ũguo ta mũndũ ũkĩgĩte kana to kũrĩa ũcinine thĩ ũtige andũ arĩa angĩ matekũrĩa nĩ ũrĩe na gĩthimi na ũrĩa ũkĩmenyagĩrĩra ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ chance ũhetwo ya gũikara mwĩrĩ-inĩ na mwĩrĩ ũcio ũhetwo rĩ nĩ ũbataire kũũtuga na kumenyerera nĩ tondũ nĩguo ũkuĩte muoyo ũyũ tũrathoma na kĩrĩa kĩratũma tũthome haha nĩ kuga atĩrĩrĩ igũrũ andũ matige kwĩhĩtiria atĩ we ũhonokete na ũraikara wĩkaire tuthingi ona worio nĩ mwanake tore woyaga kamera haha atĩ akũhikie ũkauga tore tuoya kamera ũkauga icindwe pepo nyeusi bila mukia atĩ ndũkwenda kũhika nĩ tondũ wakĩ menya wĩna muoyo na wĩna muoyo ũyũ rĩ igũrũ gũtirĩ muoyo ũkaheanwo kile tukaheo iguru tondu ndingi no merurie iguru ni meri meru tukaheo no anyita tukaheo meri meru mwiri utangikua mwiri utangirwara mwiri utangibutha mwiri utangihika mwiri utangihikania tobotige ni amagathie iguru twambiririe hau uhoro wa guthie iguru gathoni tokio nene niguo are ni kuringana na Biblia ri ni ariti horo andu 144 144,000 arĩa magathie iguru na nĩ arume na Biblia na nĩ arume Tukiria maisha no maya acha ti maya maisha to maya maisha to maya tarekithia tarafa gweren maisha to maya maisha to maya tondu wa riri hakiri mundu ungi wakuite na akiona Lazarus na gitonga kia Lazaro kimenya maisha to maya tondu we igwa maisha no maya atumia magati goko mandiko mugite athuri acio ndakugwetera ri 144 ri matiri methahia na andu anja matiri mamahotani hau ndikoragwo kuona hedo kaikia iguru acha ni ngathi thĩ njerũ na iguru rieru no ni andu matari mamenya ngorie noni hau handikitwo ha thĩinĩ wa Revelation ni ngũgwethera rĩu tutanauma Revelation ngũgũrutĩra oro rĩu ni andu 144,000 no andu acio matiri methahia na andu anja matiri mahutia mundu wanja kuma ciarwo matiri mahutia niguo mandiko maugaga nacio nĩo magaingĩra iguru no ithuĩ nĩ tũgakorwo thĩ njerũ na iguru rieru nĩ ta rĩrĩ no rĩtigakorwo na njata rĩtigakorwo mweri rĩtigakorwo riũa rĩtigakorwo matu ma white tondu gutikauraga no acio nĩ makaingĩra iguru tondu iguru kwa Ngai mundu ra imagine Jesu kila kiuga gutiri mundu wanona Ngai ona ũmwe Ngai gutiri mundu wanamuona guku tukagocaga ri ni thĩ no njeru na iguru rieru Biblia yugĩte gutiri kũramenyithanio ũrĩa gwaikara thutha-inĩ gutiri handũ mandĩko manjĩra nĩ tukagoca yuga gutiri kũramenyithanio uria gwaikara thutha-inĩ no nĩ tũguũranĩirio uria tukainaga forever ete no kũina niĩ ndathoma hau niĩ handũ itathomete ndigũkwĩra no niĩ nĩ thomete handũ harauga atĩrĩrĩ handũ harauga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũramenyithanio uria gũgaikara thutha-inĩ no nĩ tũguũranĩirio nĩ tũkahanana nake mwathani period ũhoro wa kũgoca rĩ niĩ ndathoma mathagu mathagu nĩ ũgũrũki wa ndini for real gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kuna kitu kama hiyo no tukaheo mĩrĩ mĩerũ mwĩrĩ ũtarabutha mwĩrĩ ũtarakua mwĩrĩ ũtarerirĩria andũ nĩ mĩrĩ no nĩyo ĩtũmaga tũrũmĩrĩre mũndũ ũkonaga mũcai arũmĩrĩire mũndũ nginya na gũkũ guoke mũthurwa na arũmĩrĩire mũndũ ndaramũhoya namba ndaramwĩtia nĩ tondũ wa mĩrĩ tondu twĩ mĩrĩ-inĩ ĩno ũkonaga mũndũ arũmĩrĩire mũndũ na ndaramũria wĩtagwo atĩa maũndũ macio mothe twanekaga noni actually ni tondu wa mwiri ndigagwo atiriri pastor nu uria ngenda ri ikondire ndo uyu wakwa ri no njire mwathani tondu ni mweru ri nduketa ukaheo mwiri figa 8 kuria gutigakorwo na figa kuria gugakorwo tuhianaine nake mwathani no korwo mwathani ni muthaka tugakorwo tuhianaine nake
Uguo niguo maandiko maugaga. You have to anticipate. You don't know. Uria kuri ni atiriri. Ndungikia onda uge mwathani tondu uyu wa guku wa. O tondu taingitie onda ukiheo uyu ri. Uguo no gutagaikia onda ukiheo ucio mweru. Na hau niho andu marigagwo. Na nikio rona atiriri twina andu aingi muno kanitha-ini andu mataramenya niki metikitie marakirwo ni ithiramu. Tondu muithiramu ngimuria witikitie ki akwiraga from A to Z. No aria twinao mauga Jesu ni mwana wa Ngai. Maka ukorio ni muithiramu atiriri Ngai agire mutumia. Ndio amenya utukanagirwo hau okorwo wi Isiri na nikuo wanjagia kumira ngwire urendi atia na wi muhonoki tondu nduri na horo wa gucokia tondu andu mokire kanitha-ini marathimwo na reke ngwire tutire kanitha-ini tugie mbia tondu Jesu atanoka andu no mari atongu ta Herode ari mutongu muno nginya na agagirie Jesu ni gutonga koguo tutikuhonokaga nigetha tutonge tuhonokaga nigetha tumumenye reke nguni muoyo wa tene na tene niki tuguthio Johana 17 okay ruma okuria tucoke ru Johana na kuria injiri nyambe nguonie tiriri kiki twitaga muoyo wa tene na tene ri Jesu ni augire niki Johana 17 tuthii kwa muraini ga ithatu ithatu ningenagio ni Biblia twambe tuthome coke tuikirie tugicokererie tondu mathaa maitu ma guikirie ni makinyite utaure ni John 17 ikaiga ithatu reiga atiriri na riu uyu niguo muoyo wa tene na tene ati makumenye o we Ngai uria wa ma na mamenye Jesu Kristo uria utumite utumite uria utumite nitwacoka hau tutiguo hatenderia ifio haya tugacokeria guku thiini wa Kameme TV turakorwo tugitaukwo uhoro wa mwihoko muturi kana uhoro wa muoyo wa tene na tene na uria we ungitaukwo nikio twi haha na ririkana ungicokeria ndo kunengeria ucekeri waingira hare thiini wa 137171 account ni mwikire kiugo Kameme na wikire ciringi ciaku 99 nie ngicokereria ndiracokeria na kimanjika ya ciringi 300 kana 500 kuri mundu uria ugukorwo agerete munyaka wake kombe tukunde tumae twina Pastor Kim tucokerithwa kahinda gatakire kuraihu ndukaye guthie haraya.